Kĩgoco FM mũciĩ wa thayũ 104.8 Kĩgoco FM. Muthenya ũmwe ndarotire kĩroto ngĩona ndĩna ihu ta mũtumia ũgũciara. Ngai. Hĩndĩ ĩyo ona ndiahikĩtie Njeri. Ngĩona ndĩna ihu. Naigua nĩ kahinda. Ũguo ndinĩte nginya kĩgũtha. Ndinĩte kĩndũ kabuti. Ngĩona ndĩna ihu, ngĩigua ndĩna ihu ta mũtumia. Ngiuga ma ngũigua ruo. Ngũigua ruo ũrĩa njiguaga andũ maiguaga ruo. Na nĩ ma ndaiguire ruo. Taboti. Atĩ ũrauga ũkĩrota wĩna ihu? Ĩni. Ngĩigua ndĩna ihu rĩu. Ihu na ngĩona nĩ inene biũ. Ihinda rĩgĩkinya rĩa gũciara. Ngĩmaka nĩ ruo rũrĩa ngũigua. Ngomete ũguo handũ nĩgetha ngĩe mwana rĩ, nĩ ndaiguire ruo mũno mũno akiuma. No auma ngĩona nĩ kairĩtu ngĩkanyita ũũ. Ndakanyita ũguo kairĩtu kau gakwa rĩ, karĩ na njuĩrĩ na karĩ na gakuo. Karĩ gathaka mũno. Ngĩona mũthuri warĩ haha mũkũrũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, kana kau nĩ gakwa na niĩ ithe. Hĩndĩ ĩyo mũthuri ũcio atarũkĩirwo nginya gũkũ maru. Nĩ mũndũ woneka anahinyĩrĩrĩka na anahinyĩrĩrio. Kĩnjĩra nĩwe ithe wa kana karĩkũ? Kau. Kau gakwa. Ndakanyita ũguo rĩ, ngĩona mami witũ haha na cũcũ makĩnjũria atĩrĩrĩ, rĩu mwana ũyũ ũkũmũrerera kũ? Tondũ niĩ kĩrĩndĩ kĩhana mũthanga wa iria kũingĩha. Ndanyita mwana wakwa ũguo kũmũcũgia kũmũikia igũrũ ũguo rĩ, akĩguthwo nĩ kĩrĩndĩ. Ndiamuonire rĩngĩ. Ngĩtharanwo, agĩtharanwo mwana wakwa agĩthiĩ. O hĩndĩ ĩyo ngĩigua ndĩna ihu rĩngĩ. Ngai. Ngiuga Ngai kaĩ ngũciara mahatha. Nothikĩrĩria. Ngĩmaka nĩ ruo rũrĩa ngũiguĩte. Haya brother. Ngai. Ĩti hĩndĩ ya ũira. Ngĩmaka nĩ ruo rũrĩa ngũiguĩte. No mwana ũyũ wa kerĩ ona ndiakĩhĩrire. Aumire ũguo chwa. Agĩũka e mũthaka gũkĩra wa mbere. Agĩũka ena tũcuire ũrona tũrũtu tũramĩtwo tũkohwo na tũburanda ũguo atĩ nginya wacemania nako bara ona kana nĩ kene ũrenda gũkoya na igũrũ. Mwana wakwa aumire ena gakuo nginya ka ngoroba. Ndamũnyita ũguo kĩrĩndĩ gĩkĩndunya. Mũthuri akĩnjĩra ciana icio nĩ niĩ ngũhiraga mahu mau no reke ikahe andũ ũhoro. Hĩndĩ ĩyo mami witũ okĩte na gacuka ka mburu anjarĩre. Mũthuri akĩmwĩra mwana ũcio ti wake na wa kĩrĩndĩ. Nĩ ekũrererwo nĩ kĩrĩndĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo Ngai akĩnjĩra ndigakĩhĩra mwana nĩ kuma ariumaga. Nĩkĩo niĩ nditungaga rwĩmbo. I don't compose. Na niĩ ndirĩ thĩna wa gũthiĩ nginya studio. Niĩ ndĩndĩhagĩrwo nĩ andũ studio itoĩ. Rwĩmbo rũrũ rwakwa rwerũ nyĩmbo icio ciothe. Tiga kũrĩhĩrwo kũina, nginya kũrĩhwo kũina. Ngarĩhwo nyine. Hĩndĩ andũ maracitũraga ngũruta kũ mbia cia gwĩkanga atĩa? Niĩ mwana nderirwo ndĩciaraga wa kerĩ e mũthaka gũkĩra wa mbere. Na ndikarĩha thogora, ndikaigua ruo. Hau nĩho tũkinyanĩtie na Ngai. Na rĩu ndĩmũmenyete ũguo rĩ, gũtirĩ ũndũ no mũngĩnjĩkĩra guoya. Niĩ ona andũ mangĩrũgama mauge atĩ andũ manjĩra we nĩ ũkũragwo, nĩ ũkuohwo, ndigagwo rĩu rĩ, angĩkorwo nguoherwo kwa